makwa njĩtagwo Alice wa Mũkuri na ndĩ mũciari wa Njeri wa kanitha. Niĩ ndĩ cũcũ wa Tirisa na nĩngwenda acoke mũciĩ. Thank you. Okay, sasa twaingĩra live na ningĩrire Marĩtwa marambĩrĩria mwena ũrĩa. Wow, thank you. Njĩtagwo Kariuki wa Ndirangu na thengio mũno nĩ tondũ twĩ gũkũ mũciĩ kwa aciari a Tirisa na nĩ wega tũmenyane na marĩtwa tũkwambĩrĩria he maitũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Grace wa Irimũ na niĩ ndĩ cũcũ wa Tirisa na nĩngwenda acoke mũciĩ. Thank you. Njĩtagwo Elizabeth Kamau, mũrata wa bamĩrĩ ya Karanga. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ na thengio mũno nĩ arĩa tũkoretwo hamwe ũhoro-inĩ ũyũ na no tũrathiĩ na mbere gũkĩbanga ũhoro ũyũ ũrĩa tũramwĩrire nĩ tũkũruta wĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ akuonekana. Njĩtagwo Stephen na the family members thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na no nyende kũgĩa na thayũ tondũ ũcio nĩguo tũretha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice wa Mũkuri na ndĩ mũciari wa Njeri wa kanitha. Njĩtagwo Mercy GK na ndĩ mũtarani. Njĩtagwo Serafina wa Mbũri na ndĩ cũcũ wa Teresia. Njĩtagwo Gibson Ngigĩ kana ithe wa kaka Poipirani. Thank you. Njĩtagwo Wahome Thuku ndĩ mũrata wa Karanga na family. Asante. Thengio mũno nĩ kwenda kwĩ invite mom. Karibu sana. Njĩtagwo Margaret wa Mbũi na nĩ niĩ mami wa Tirisa. Thank you. Nĩngwenda acoke mũciĩ. Njĩtagwo Nyina wa Ngũgĩ, nĩ niĩ baba wa Tirisa. Thank you. Ithuĩ tuoka twĩ arata na tũrĩ andũ hakuhĩ mũno na family ĩno na nĩ wega ũrĩa twaria na mũthuri na athuri a itũũra rĩrĩ na aciari. Invite mũthuri mũrata wakwa nake nĩgetha twĩre marĩtwa make na ũrĩa kwenda nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ hamwe. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Joseph Wanyika wa Ngũgĩ, mũndũ ũcio gwĩtwo Tirisa, ndĩ ithe mũkũrũ, ndĩ family member na mbere twacokia ngatho tondũ twaikara thĩ na athuri aya me mbere yanyu na andũ a mũciĩ na tona hena wagĩrĩru ndeto icio ciume thĩinĩ wa social media ciĩgiĩ mathĩna mau ma Tirisa na mũthuriwe tũke twarĩrie gũkũ mũciĩ tondũ nĩ family issues na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no twende Tirisa ũguo tũrageria kũhũrĩra thimũ akakũnyitĩka etĩke kũhingũrĩra thimũ oe na oke gũkũ mũciĩ nĩgetha tũhote gũikara thĩ tumenye the way forward. Wow, thank you. Asanteni sana. Twacokia ngatho mũno. Thank you. Asante. Wow, thank you. Njĩtagwo Kariuki wa Ndirangu na thengio mũno nĩ tondũ twĩ gũkũ mũciĩ kwa aciari a Tirisa na nĩ wega tũmenyane na marĩtwa tũkwambĩrĩria he maitũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Grace wa Irimũ na niĩ ndĩ cũcũ wa Tirisa na nĩngwenda acoke mũciĩ. Thank you. Njĩtagwo Elizabeth Kamau, mũrata wa bamĩrĩ ya Karanga. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ na thengio mũno nĩ arĩa tũkoretwo hamwe ũhoro-inĩ ũyũ na no tũrathiĩ na mbere gũkĩbanga ũhoro ũyũ ũrĩa tũramwĩrire nĩ tũkũruta wĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ akuonekana. Njĩtagwo Stephen na the family members thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na no nyende kũgĩa na thayũ tondũ ũcio nĩguo tũretha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice wa Mũkuri na ndĩ mũciari wa Njeri wa kanitha.
Njĩtagwo Mercy GK na ndĩ mũtarani. Njĩtagwo Serafina Wambũi na ndĩ cũcũ wa Teresia. Njĩtagwo Gibson Ngigĩ kana ithe wa kaka Pepiloni. Thank you. Njĩtagwo Wahome Thuku, ndĩ mũrata wa Karangũ na bamĩrĩ. Asante. Thank muno kwenda ku invite ma'am. Karibu sana. Njĩtagwo Margaret Wambũi na nĩ niĩ mami wa Teresa. Thank you. Ndĩrenda acoke mũciĩ. Njĩtagwo Nyina wa Ngũgĩ, na nĩ baba wa Teresa. Thank you. Ithuĩ twoka twĩ arata na tũrĩ andũ hakuhĩ mũno na bamĩrĩ ĩno, na nĩ wega ũrĩa twaria na mũthuri na athuri a itũra rĩrĩ na aciari. Invite mũthuri mũrata wakwa nake nĩgetha atwĩre marĩtwa make na ũrĩa kwenda nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ hamwe. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Joseph Wanyika wa Ngũgĩ, mũndũ ũcio gwĩtwo Teresa, ndĩ ithe mũkũrũ, ndĩ family member, na mbere twacokia ngatho tondũ twaikara thĩ na athuri aya me mbere yanyu na andũ a mũciĩ, na tona hena wagĩrĩru ndeto icio ciume thĩinĩ wa social media ciĩgiĩ mathĩna mau ma Teresa na mũthuriwe, tũke twarĩrie gũkũ mũciĩ tondũ nĩ family issues, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no twende Teresa ũguo tũrageria kũhũrĩra thimũ akaga kũnyitĩka, etĩke kũhingũrĩra thimũ oe na oke gũkũ mũciĩ nĩgetha tũhote gũikara thĩ tumenye the way forward. Wow, thank you. Asanteni sana. Twacokia ngatho mũno. Thank you.